rungu rwa tabarira nyingi cia thirikari iria itarĩ ciakinyanĩra kwĩgucia gwa barabara ya kuuma Kinamba Nyandarua guthii Kinamba Naivasha nĩ kururumũrĩte aikari a matura maya arĩa rĩu maratarĩria kũnoga gweterera kurika kwayo. Bara ĩno nĩ ya kilomita 25 ũraihu ũrĩa ũkuĩte maũndũ maingĩ marĩa mahingĩrĩirwo nĩ kwĩgucia kwayo na kũhinga mĩhang'o ya ũcenjania wa irio cia mĩgũnda na biacara ingĩ. Bara nĩ tũthĩnagia mũno makĩria tondu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũka gũkĩgũra waru gũkũ kana ona mboga gũkũ iria tũkĩrĩmaga no matingĩhota gũka tondu bara nĩ njũru mũno makĩria. No ũngĩũka gũkũ wĩre andũ atĩ ũkũmekĩra maũndũ mangĩ macio matiguaga moyo barabara. Mũtambũrũko wa bara ĩno noguo ũnyitithanitie kaunti ithatũ iria nĩ Murang'a, Nyandarua na Nakuru, kĩambĩrĩria kĩao kĩrĩ mwena wa Murang'a Gatura na gũtuĩkania njabi-inĩ kũgerera mũtitũ wa Aberdare na ingĩrĩka icigo ici no icenjania maingĩ kuma mĩgũnda-inĩ. Naivasha no twendie waru na ũgacoka na Maraigushu na kũu ũkĩambata ũgoka na itũngũrũ ũkendia gũkũ, koguo wĩra no ũkorwo wĩ mwega. Na ithuĩ waru citũ nĩ gũkorwo rĩu cina demand tondu haha nĩ hakuhĩ mũno no gũtuĩkia tũtware kũrĩa na itũngũrũ kũrĩa Naivasha na andũ a Naivasha nao kũrĩa matũrehere indo ciao nginya nguo cia ikũmi nĩ ikuoneka gũkũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngari cia ũkui nĩ ciorĩire barabara ĩno kumana na mĩkũri ĩrĩa ĩkoragwo kuo, ũndũ ũrĩa ũritũhĩire aikari na njĩra nene. Ona thengia ya mathĩna maya thutha wa kwanĩrĩrwo kwayo, aikari nĩ monanĩtie kwĩharĩria kũmĩamũkĩra na mwena wa Nyandarua ũrĩmi nĩ mũgacĩrithie na kuuma Maraigushu Naivasha waki wa thoko na thitiji ya ngari nĩ wambĩtie gũkinyanĩrio barabara-inĩ ĩno. Nĩ tũranjirie gwĩbanga nĩgetha ngari ciothe iria iriumaga Murang'a stage ya mbere, thoko ya mbere ĩrĩkoragwo ĩ Maraigushu market. Na ithuĩ anake hanini gũkũ nĩ ndĩramehoya tũingĩre mĩgũnda tũrĩme biũ. Barabara ĩno yagĩturwo rĩ mũgagĩũkaga haha mũgakĩrũgamaga mũgakĩrĩa nyama haha hetagwo hawa Steve. Ũtongoria wa mwena ũyũ nĩ ũkuithĩtio mũrigo wa kwaga kuonania icoka cia kũmĩrũĩra ona gũtuĩka mwena wao mugĩte mĩbango yothe nĩ mĩarĩre na gũtirĩ ũndũ ũkũrũgamia waki wayo. Twaria na president etire minister nginya hau akĩmwĩra muonie barabara ĩyo Jane arauga ya kaunti ithatũ inyitithanĩtie na kĩrwo thiĩ ũcarie mbeca. Kũndũ gũkũ kũrĩ na ũhotekeku wa gũkũra gwa taũni cia Githioro-Githabai, Koinange na Maraigushu na ona kũgucĩrĩria atarii mwena ũyũ, mbica ta ici igĩtũcorera ũrĩa kũngĩhana barabara ĩno ĩngĩrĩka. Rĩu harĩa rũgongo harĩa ithuĩ harĩa anake nĩ megwaka na andũ acio mendie buroti nĩgetha ũkonaga Mount Longonot na ũkona Lake Naivasha na wĩ harĩa pia mũndũ nĩ onaga iria rĩrĩa rĩ harĩa rĩa Kariandusi no ũkona still ũkona Nakuru yothe wĩ harĩa rũgongo. Rĩu maitho makũrirwo thirikari na ũtongoria wa mwena ũyũ kuona kana ciĩranĩro ici nĩ ikahũthĩrwo rĩngĩ gũkama nacio hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Bara ĩno ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra nene cia thirikari iria ciambĩrĩirie na gũcoka kũrũgama ona gũtiga aikari marĩ na mwĩrĩgĩrĩro mũnene wa kũgunĩka nacio, no ĩndĩ waki wa barabara ĩno no ũkinyanĩrie mũtambo wa kũnyitithania kaunti ithatũ, kaunti ya Murang'a, Nyandarua na kaunti ya Nakuru mwena wa Naivasha na ningĩ ona gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra ya Maraigushu kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.